Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro mĩaraho. Mwĩrĩ wa Tom Osinde, abitha wa tene wa ministry ya kĩgĩna, nĩ wonekete rũĩ kaunti-inĩ ya Migori. Ũgima wa mwĩrĩ kũgaĩrwo kĩgĩna kĩnene bajeti-inĩ ya bilioni 6 ya kaunti ya Kirinyaga. Arutwo university kũria thirikari ĩmathondekere mĩeke ya kwĩruta mawĩra ma kothi iria mareka. Tujenge uhusiano bora na hawa tukijua ndio walipa kodi, ndio wenye kulipa leseni kwa county government. Komishona wa Laikipia kũgathĩrĩria ene irabu nĩ ũnyitanĩri wao mbara-inĩ ya njohi cia ibango. Na Arsenal kũgũra mũthaki Kai Havertz rĩrĩ Tottenham Hotspur ĩgũrĩte James Maddison wa Leicester City. Tũcokerie ngatho cia mwanya tũrĩ na mwĩhoko mũthenya waku kuma rũcinĩ ũtambarũkĩte na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte na rĩrĩa cierekeire kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho mũthenya ũyũ wa 29 wa mweri wa gatandatũ nĩ tũthagathagĩte o wega nĩgetha tũkũmenyithie mohoro marĩa mothe tũrĩ namo. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Mwĩrĩ wa abithaa wa tene ministry-inĩ ya kĩgĩna Tom Osinde nĩ wonekanĩte rũĩ-inĩ rwa Kuja gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Migori. Osinde agire mũthenya wa kiumia no ngari yake ĩkĩonekana ĩtetwo gĩthaka-inĩ itũra-inĩ rĩa Sigawa rĩrĩa rĩrĩ irathĩro rĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Transmara. Na abithaa a borithi nĩ makoretwo makĩhũnga aruti wĩra ake makĩria arĩa monekanie na ngari yake rita rĩa mũico makĩriũnga taũni-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Kisii. Kũngĩ kuo bunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhĩtũkĩtie bajeti ya mũigana wa ciringi bilioni 6.5 na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na nginya waki wa tabarĩra cia wodi itiganĩte nĩguo wamũkĩrĩte kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa bajeti ĩno. Na kuona atĩ ndereti ya mĩcara ya aruti wĩra a natharĩ kana arutani a natharĩ nĩ ĩmwe ya iria ihiũhĩtie ciande, mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti thĩinĩ wa kaunti ĩno Geoffrey Mũrĩmi augĩte atĩ bunge yetereire ũtarani mwandandũku kuma kũrĩ kamĩtĩ ya wandĩkani igũrũ rĩgiĩ ũrĩhi wa mĩcara ona gũtuĩka ĩthukagĩrwo bajeti-inĩ ya nyongerera. Boni Thuku nĩwe wĩna riboti ĩno. Whereas many are of this opinion, say aye. Whereas Ma MCA bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩ mahĩtũkĩtie bajeti ya ciringi bilioni 6.5 kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩihũrĩrĩirwo nĩ mathabu ma mahũthĩro ma kaunti ĩno, na rĩu no gavana wa Kirinyaga atigarĩte kũmĩkĩra kĩrore nĩguo ĩtuĩke watho. We are not going to beg for respect from the executive. It's two-way traffic. It's important that as we implement these things, they remember that we are not beggars. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgunĩkĩte na njĩra nene ithabu-inĩ rĩa bajeti ĩno rũgĩthukĩrwo bilioni 2 kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩerekeirio kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Andũ mena health noguo mekũhota kũruta wĩra, na koguo thibitarĩ citũ iria tũkoretwo tũkĩgeria kũ develop yambĩrĩirio na ya Kĩrũgũya onacio nĩ twamĩhe mbeca. Kũringana na MCA ya tabarĩra iria ikoretwo irũgamĩte matũũra-inĩ matiganĩte nĩ igũkorwo ikĩambia kuona atĩ rĩu bajeti ĩno nĩ ĩhetũkĩte. Executive, chief officers, CECs, Makorwo makiruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. National government nĩ matũnengere mbeca, nĩkĩo tũra expect na county executive ĩno ya Kirinyaga magerie kũhũthĩra ndururu o yothe ĩrĩa ĩgũka nĩgetha Wanjikũ agĩe na value ya kura yake. Rũhonge rwa gĩthomo rwamũkĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 340 iria ta cia ũthii wa na mbere. Seneta wa Kirinyaga orĩtie mbunge ĩno kũiga keheri-inĩ mbeca cia arutani a natharĩ, ũndũ ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti augĩte atĩ mbunge nĩ yetereire ũtaari kuma gwĩ kamĩtĩ ya wandĩkani ĩgiĩ mĩcara ĩno, gũkũ akiuga atĩ nĩ ũndũ ũkarorwo bajeti-inĩ ya nyongerera. Nĩ tũkwenda gũkorwo kwĩna waragania thĩinĩ wa Kirinyaga na ndaria ũguo ti siasa, na njĩre MCA mũkĩbĩtũkia mbia mũthenya wa ũmũthĩ muongerere mbia cia bursary. Andu aya nĩmatige kũheo 3,000 na 4,000 ici tũngĩthomithia ciana. Ongererai bursary tondu mbia ndĩrathire ndĩrongera Senate milioni 300 nĩ ndĩrongereire thĩinĩ wa bursary. We are still holding maturehere the scheme they want us to implement, and from there we can even do supplementary budget to cater for our ECD teachers. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tugutware kuria kaunti-inĩ ya Laikipia kuria ene irabu kuma kaunti ya Laikipia mamenereirie kana maugĩte nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũrana na wendia wa njohi cia ibango iria ikoretwo ikĩendio irabu-inĩ. Maugĩte wendia wa njohi ici nĩ ũhotometie biacara ciao na rĩu maroria honge ciothe ikuruhanĩtio na wendia wa njohi ngananie ing'ethanĩrwo nacio kaimana. Wanjirũ wa Marufu ena riboti makĩria. Makiaria mari mwena wa Nanyuki thutha wa gĩikaro na atongoria a honge itiganĩte cia thirikari nene ya kaunti, ene irabu maugĩte nĩ meharĩirie gũthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari megiĩ wendia wa njohi. Andũ matikwendia contraband na of course illicit brew. Contraband ĩrĩa twambia kũhũrana nayo tũhũranĩte nayo mĩaka 3 nĩ ũndũ kuma tene youth nĩ tuonete mena thĩna wa kũnyua njohi icio cia ibango na makanyua dawa, na initiatives citũ ta Baonas ta Moran Lounge nĩ tũhũranĩte nginya na drugs ingĩ ciĩtagwo ketel. Commissioner wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri atĩtĩrithĩtie harĩ na bata onjoria ya kũrũmĩrĩra watho nĩguo gũtigĩrĩra wendia wa njohi nĩ watabanio na wĩigĩrĩrĩki, na oho kwĩrĩra onjoria aya nĩ marĩaranagĩria kaingĩ nĩguo kũrutithania wĩra na njĩra njega. Tumehimiza pia mno tujenge uhusiano bora na hawa tukijua ndio walipa kodi, ndio wenye kulipa leseni kwa county government, na ni mapato yanasaidia serikali katika daraja hizo mbili kuendesha shughuli zake. Lakini pia tumewapa majukumu ya kufuata sheria kama ilivyoandikwa. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene irabu bũrũri-inĩ Simon Njoroge nĩorĩtie kaunti iria ingĩ inyitanĩre harĩ kũhukia arĩa marathũkia rũhonge rũrũ, gũkũ akĩũria endia irabu kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũgirĩrĩria irabu ciao kũhingwo. Gwĩ kaunti ici ingĩ ngwenda mu follow suit, mũrore maũndũ marĩa marekwo Nanyuki, mũkorwo me example ya kwaranĩria na andũ a biacara, tondũ andũ a biacara nĩo marutaga igoti na matirĩ mbara. Bata nĩ ũmere tũkwenda mũikare ũũ na nĩ megũikara. Onjoria aya kuma kaunti ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩno gũtigĩrĩra nĩ yaheana marũa ma wendia wa njohi hatarĩ gũthutũkania onjoria amwe. Na kumania na hau also nĩ twa agree na county commissioner na county commanders andũ arĩa matarathondekete mikakati ya baa ciao ta kĩoro kana me hakuhĩ na thukuru nĩ ma agree nĩ megũthondeka maũndũ marĩa merwo na gũtirĩ gũthiĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marufu. Kũngĩ nakuo aikari a itũra rĩa Ilbisil gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ marateta kumana na wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa marauga ĩcangagĩrwo kana ĩcũngagĩrĩrio nĩ rori cia mĩrigo cia thabarĩ ndaya, no rĩrĩa marekereria mateta mao makĩenda ikinya rĩtacũkio gũtirĩ ũmaiguaga. Aikari aya magomanĩte taũni-inĩ ya Namanga makĩgirĩrĩria kũrekererio kwa rori ĩmwe ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ica ikuhĩ marauga ĩracũngĩrĩirie mũtino mwena ũcio ta ũrĩa Waithĩra wa Nduati aratarĩria. Wongerereku wa mĩtino ya mahinda kwa mahinda barabara-inĩ ya Namanga itũũra-inĩ rĩa Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado ĩtũmĩte aikari na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũkuui manyitane gwetha kĩhoto, makiuga matereba a marori ma thabarĩ ndaya maratwarithia hatarĩ kĩharĩro na gũcũngĩrĩra mĩtino. Hii rori iliua Si hii lori iliua nikasimama, hii lori iliua nikakimbia. Kama si maaskari wa trafiki walitusaidia kusimamisha hii lori ilikuwa inavuka. Ilikuwa na nia gani? Tukipeleka kesi kotini ama tukuje kustaki lori ambayo imetuua ama imeua mmoja mwenzetu, serikali wanachukulia tu ni mambo ya kawaida. Tumeenda kotini, tumetuma representative wetu, wameenda kotini, wasikilizwi, wapewe nafasi ya kuongea. Marauga mitino ĩno nĩ ĩcũngĩrĩire ikuũ cia andũ aingĩ mwena ũyũ na gũtiga ingĩ na nguraro makĩria mwaka-inĩ wa 2021 wa ica ikuhĩ arĩ ũrĩa ũroragire mũndũ ũmwe no imwe cia rori ici iratwarithagio na mĩtũkĩ. Tumepoteza madereva zaidi ya 20 toka 2021 mpaka sasa hivi. Ni lori za Tanzania tu ndo zinasababisha haya maajali, na hakuna ile ambayo ishafuatiliwa. Ikifuatiliwa inapotea. Wengine wa pikipiki wanagongwa, lori hatujui lori imeenda, mwenye lori hatumuoni mpaka leo hii. Leo tumeamua kutafuta haki yetu. Hata kama itachukua miaka 3 ama miaka 10 mpaka siku ile haki itatendeka, wacha hii lori pia ikae hapo. Maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Namanga nĩmeranire gũtigĩrĩra arĩa mahutĩtwo nĩ mũtino wa rori ĩyo nĩmakinyĩrwo nĩ kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya ũtungata wa maĩ ya kambuni ya Malindi thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi nĩyo Mawasco nĩ ĩrũgamĩte kũrũmĩrĩra mũgomo wa aruti wĩra amwe a kambuni ĩyo. Aruti wĩra acio maumĩrĩte barabara na mathĩgĩ makĩmenereria kĩrĩa marauga nĩ kũrĩhwo mĩcara ya igoto. Aruti wĩra amwe kwaga gũkorwo magĩthiĩ retire thengia ya gũkinya mĩaka na nginya rĩera rĩũru rĩa mũrutĩre wa wĩra. Wanjikũ wa Kĩmani ena ũhoro makĩria. Nĩ mũrũrũngano wa aruti wĩra a kambuni ya maĩ ya Mawasco Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, nja ya kambuni ĩno na barabara-inĩ imwe cia taũni ya Malindi. Aruti wĩra aya maramenereria kĩrĩa marauga nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ya maĩ. Mĩcara ya igoto, rĩera rĩũru rĩa mĩrutĩre ya wĩra na amwe kwaga kũritaya thengia wa gũkinyia mĩaka nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte aruti wĩra aya kũrũrũngana. Tatizo letu linafanya tugome hapa Malindi Water ni kwamba mishahara yetu hatuongezewi mishahara wala hatulipwi vizuri. Tulipojaribu kuongea na management wakasema kwamba ni sawa tutaongezea. Miaka 7 sasa imepita, hakuna hata shilingi iliyowekwa nyongeza. Walipozidi wakatuongezea shilingi 2000 peke yake, baada ya kutokea katika basic wakatokea katika house allowance ambayo sheria haiwezekani. Mtu wetu wa chini hapa analipwa shilingi 14,000 peke kana kwamba ni kazi ya nyumbani, ni maid. Mishahara yetu wakati tukichukua malon tunatarajia kwamba pesa zikikatwa kwa mishahara yetu ipelekwe, lakini zimekuwa hazipelekwi. Na pia kuna mambo ya insurance. Insurance, tumekuwa na mambo ya insurance kwa ajili ya kampuni yetu, lakini baadaye wakaja kutubadilisha. Sisi wa mayo nake kurete haceke akigeria kuhoreria aruti wĩra aya arĩa matanenda kũmũthikĩrĩria. Na nimejaribu kuongea na wao, lakini walikuwa nafikiri wame make up their mind. Hawataki kuongea na mtu, chenye wanataka wao ni kampuni ifungwe na operation was cease operation zote. Amwe ya arũrũngani nĩ magurarĩire mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Hivyo imebidi waziri akuje na akaita polisi wakaanza kurusha tear gas, but nimeathirika kidogo mguu wangu kwa sababu wamenipiga kwa mguu mpaka saa hii naona inabidi niende hospitali. Tatizo ni mishahara na mambo mengi ambayo siwezi kuongea hapa, ni mengi sana. Walipokuwa tunaendelea shughuli leo wameita maafisa wa polisi, wakaja wakaumiza, hata mmoja wetu ampigwa bomu akaumia, ameenda hospitalini. Halafu pesa yetu ya lab transfer haipelekwi, kwa hivyo tunachanganyikiwa. Ona gũkĩrĩ ũũ oigĩte kambuni ya Mawasco nĩ kũgĩa na gĩikaro na aruti wĩra aya nĩguo gũthikĩrĩria mateta mao. Sasa hii ndio tutakuwa na mkutano pamoja na board na tuone, tujue shida iko wapi na tuone vile tunaweza tatua. Moja ya shida ambayo nimesikia wakimalalamishi yao ni kuwa wanataka wafanyakazi wakuu wa idara tofauti tofauti wapelekwe nyumbani. Unajua, japokuwa ni kampuni bado tuko katika nchi yetu ya Kenya na kuna sheria ambayo inatugovern sote ambayo ni lazima tu tuichukue. Maobitha a borithi matharaũrĩtie mũrũrũngano ũyũ na njĩra ya kũhamũrithia arũrũngani na ndogo ya gũita maithori. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Tũgũcokeria ngatho nĩ kũnyitana ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte. Tũgamba tũikire ũna twacokereria twĩna riboti makĩria. Gũra Tokens cia KPLC hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra star 334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill ũcoke ũcagũre KPLC. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witũ, rĩtwa nĩ George Wachuri Optiven na twĩna gĩkeno mũno tũgĩkũrehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Nĩ wega nĩ arĩa magũrĩte Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Na project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima property ĩno yothe, tũragwĩkĩrĩra garden security na mabara mothe nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũsupply maĩ. Ndũgatigĩrĩrwo, hũra namba ĩno 0790 300 300. Ĩ nĩ ũĩ atĩ no ũcenjie wendi waku wa ũthaka ũtuĩke biacara, no rĩrĩ ũkwambĩrĩria kũ na atĩa? Gũkũ Karĩ Beauty College twĩtĩyagĩra ũbundithania wa kĩrathi kĩa igũrũ. Arutwo aitũ merutaga kothi ya ũthaka na ũbacĩrĩri mũnene, makauma me ngothi cia igweta kũndũ guothe. Nĩ tũĩ kothi ĩrĩ moko nĩ ũtonga, na nĩkĩo arutani aitũ matigagĩrĩra mũrutwo nĩ aharĩrĩka wega nĩguo agĩe ũjuzi wa mwanya. Kothi citũ nĩ hamwe na kũhaka makeup, hair styling, braiding na nail technology. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere, twarĩrie kũgerera 0711 364 094 kana ũtũcerere Uni Africa House, second floor, Koinange Street, Nairobi. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Rĩrĩa mũtumia amenyaga mwana nĩ arenda kũrĩa mũno, agakora kana kararora irio mũno, ningĩ wamũngithia nĩ akwanjia kũrĩra. Maya arĩ muoyo. Kai, mũrenda kuga atĩ ndakuĩte? Ĩĩ muoyo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Twacokereria arutwo a icagi itiganĩte kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Baringo rĩu marahũthĩra matawa ma kũgacĩrithia ũgitĩri marĩa magathĩkĩtwo taũni-inĩ itiganĩte gũkinyanĩria gĩthomo kĩao. Aciari ao maugĩte atĩ ĩno noyo njĩra ya kũrĩkia wĩra ũrĩa arutwo maheo nĩ mwarimũ, tondũ mainũka mĩciĩ matirĩ na kĩhumo kĩega kĩa ũtheri rĩrĩa nduma yaingĩra. Waĩro wa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Tawa ũyũ ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Lokumkum kaunti-inĩ ya Baringo wakirwo nĩ mũmbunge wa kaunti Florence Jamatia ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria onjoria taũni-inĩ ĩno gũtwarithagia na mbere biacara ciao ona nduma yaingĩra na wa mũthingi kũgacĩrithia ũgitĩri. Ũkũngũĩri wa umithio ũrĩa ũreheire wonjoria taũni-inĩ ĩno ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka aikari na ahũri a biacara. Kwa sababu hapo awali hatukukuwa tunakaa zaidi ya saa 3. Tunafikisha biashara yetu saa 3 hapa ama saa 2 tunaenda kwa sababu ya giza. Lakini siku hizi unakuta ambaye wale wafanyabiashara katika eneo hili wanaendeleza na biashara zao mpaka karibu saa 4, hata wengine hata saa 5. Mimi nafanya kazi na salon. Wakati ita haikukuwa unapata juu nimeajiriwa pale nafanya salon, sina yangu. Unapata maybe boss anataka kufunga salon yake aende na maybe hujamaliza kazi yako. Sasa inakuwa challenge juu hakuna taa, inabidi sasa munafunga tu kazi. Ucokete gukorwo uri wa mwanya hari guteithĩrĩria gũkinyanĩria gĩthomo mwena ũyũ. Arutwo maheo wĩra wa kũrutĩra mũciĩ nĩ mwarimũ mokaga kwĩĩkĩra haha marũgamĩrĩirwo nĩ aciari ao na magĩteithanagia gatagatĩ-inĩ kao ene. Sina hiyo uwezo ya ku access taa. Apata natoa mtoto wangu nje namfunza homework, namsaidia, anamaliza, tunafunga, tunaenda. Wanafunzi wa Loiti Primary School ambaye wengi wao ni day scholars, for standard 1 labda mpaka standard 5, standard 7, tunakuta ya kwamba baada ya jioni wanafanya homework tu karibu katika hapa. Mĩciĩ-inĩ mĩingĩ gũtirĩ thitima mwena ũyũ na aingĩ nĩ arĩa mahũthagĩra kanyitĩra, na tondũ wa thogora wa maguta ma tawa aciari aingĩ monaga ta gũkorwo na tawa wakĩtio kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ arĩ wanangi. Ũguo o mũndũ agĩrĩire gũkorwo arĩkĩtie mĩhang'o yake ndume ĩkĩingĩra, na ũndũ ũrĩa ũtahingĩte ũkaga kũrĩkĩrio tawa-inĩ ũyũ. Itũũra rĩrĩ rĩrigicĩirio nĩ ũgemu wa mĩambato na mĩikũrũko ya kaũntĩ ya Baringo, ĩndĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ aici a mahiũ ũikaraga ũgĩcambicũraga ũthaka ũyũ. No aikari a matũũra marĩa marigicĩirie taũni ya Lokumkum maroiga atĩ gũkoragwo marĩ hamwe rungu rwa tawa ũyũ hakuhĩ o hwaĩ-inĩ no kũmateithĩrĩirie kũguoyohia arĩa matabanagia tharĩkĩra. Umithio wa matawa maya harĩ kũgacĩrithia gĩthomo noguo wonekanĩte matũũra-inĩ ma Loruk, Ilng'arua na Chomorongion. Ona kũrĩ o ũguo, aikari na ataaramu a gĩthomo kaũntĩ-inĩ ya Baringo maugĩte atĩ njĩra njegega ya kũhũthĩria arutwo gĩthomo nĩ kũmehereria gĩtangĩko gĩa kwambĩkaga kambĩ ya gĩthomo rungu rwa matawa maya na njĩra ya kũgucia thitima mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũngĩ nakuo thirikari nĩ yũrĩtio yongerere mĩeke ya arutwo university na nginya college itiganĩte bũrũri-inĩ ya kwĩruta ũkinyanĩria wa wĩra wa kothi iria mathomera. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ceki cia bursary mwena wa Juja, arutwo aya maugĩte mĩeke 8,000 ĩrĩa thirikari ĩrĩga kwanĩrĩra nĩ ĩrĩheagwo arutwo ti mĩiganu, makiuga yagĩrĩire kwandandũrwo makĩria. Njenga wa Wambui wĩna riboti ĩno. Thutha wa thirikari kwanĩrĩra mũbango wa gũthondekera arutwo mĩeke 8,000 ya kũrutagĩra kothi iria marathomera, arutwo kuma university na college itiganĩte bũrũri-inĩ maugĩte mĩeke ĩyo nĩ mĩnini na thirikari yagĩrĩirwo kuongerera, amu ũcio nĩ ũmwe wa moritũ maremereire mũigana mũingĩ wa arutwo. Ndĩ a third year student Kenyatta University, na rĩu hau ha third year kana fourth year, hau rĩu nĩho mũndũ acagũraga handũ harĩa ũgũthiĩ ũkwenda gũthiĩ attachment kana internship, na nĩ tũkoretwo na tũgĩcemania na mathĩna maingĩ tondũ ũrakorwo ũrauma university gũtirĩ mũndũ ũĩ gũkũ nja na gũtirĩ connection wĩnacio. Wĩ thukuru tuge ta niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ witũ ũthiĩte university, koguo indo ciothe no niĩ ndĩyathagĩra na mamu witũ andĩkagĩrĩria like ndoĩ like ndarĩ na exposure ĩyo na ndirĩ mũndũ ingĩũria, koguo ona ndathiĩ okorwo nĩ thibitarĩ nĩ gwetha angĩ makanjĩra ona matirĩ maigua cost ĩyo na ndiũĩ ĩkagwo atĩa, rĩu ngarigwo okorwo inyuĩ mũtiũĩ na ndĩramĩka yakĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Ndindi Nyoro erĩga kuga atĩ arutwo arĩa thirikari ĩrĩheaga mĩeke ĩyo marĩrĩhagwo ciringi 25,000 o mweri kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ mao ma o mũthenya. Next financial year, that is starting in July, we are going to hire 8,000 fresh graduates in an internship program sponsored by taxpayers' money, by GOK itself, through Public Service Commission. And they intern in the government. They'll be paid Kenya shillings 25,000 every month. Ũraumĩra buru ũkanjia gũteceka, koguo ĩgakorwo na ũndũ mũritũ mũno. Arabu ona kũrĩa ũrathiĩ gwetha attachment nĩ makambuni marakũhinyĩrĩria wĩ ta mũndũ, ũgakora ũrarutithio mawĩra maingĩ na ndũrarĩhwo. Arutwo aya marĩtie marĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja makiamũkĩra basarĩ kuma kũrĩ mũmbunge George Koimbũri, o mũrutwo akĩheo ciringi 8,000. Tukauga mĩeke ĩno ĩrahingũrirwo nĩ thirikari ya kwandĩka andũ acio 8,000 nĩ anini mũno ũkĩringithania na andũ arĩa twĩ nao bũrũri-inĩ matarĩ wĩra. Tukauga nĩ tũgũthiĩ na mbere ithuĩ ta mbunge kwendekithia mĩeke mĩingĩ ĩkorwo ĩkĩthundũrwo nĩ thirikari nĩgetha andũ aitũ matige gũikara mĩciĩ. Na kũringana na mĩeke ĩyo ĩheanĩtwo, mĩeke ĩyo tondũ ciana citũ nĩ hĩndĩ irorete kuma na nĩ nyingĩ iria cirathoma, niĩ ũrĩa ingĩhoya no thirikari korwo yatuongerera mĩeke ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Tũrĩ hau harĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, arutwo matanyihĩire 800 makoretwo magĩthomera kothi cia moko rungu rwa mũbango wa TVET University-inĩ ya Meru nĩ marateta kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gũcerithĩrio kwa maumĩrĩra ma igeranio ciao iria maikarĩire kuma mwaka wa 2020. Nĩ mateta ũrũgamĩrĩri wa university wĩtĩkĩranĩtie naguo, makiuga gũcerithĩrio kwa maumĩrĩra maya kumanĩte na gũcenjio kwa mĩhang'o ya kũgeria arutwo kuma rũhonge-inĩ rwa SIDAC nginya NEC, mĩhang'o ĩrĩa ĩratanywo gũkinyanĩra thutha wa SIDAC gũcokio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo amwe arĩa makoretwo magĩthomera kothi cia moko rungu rwa TVET University-inĩ ya Meru kĩyumĩrĩtie gũtetia kĩrĩa marauga nĩ gũcerithĩrio kwa maumĩrĩra ma igeranio kuma mwaka-inĩ wa 2020. Hapo tumekaa hapa miaka karibu 2, almost hii ni mwaka ya 3 sasa. Tunaingia mwaka ya 3 na bado hatuna any results. The only resource that the school has produced is the provisional results slip yenye tulipewa juzi, and yet it doesn't haiwezi feel ile mambo yenye tumeifanya yote. Unapata your result slip, it does not contain all the results for the all units that you have been doing since 2020. Tunakuwa wasted tukingoja sijui SIDAC, sijui NEC, mara wende SIDAC naye sijui, because the other time walituambia ati tumepelekwa NEC na kuna issue with their documents, watakuja kuchukua hizo ma exam papers kwa shule, then they go start again. Marauga thengia wa gukorwo marikitie guthoma gukorwo matari na maumirira maya ni kurahinga mihango yao ya gwetha wira, na iguru ria uguo magakorwo na ihinda iritu kuiguithia aciari ao ni makoretwo magithoma bila hizo papers. Inafaa kuwa na transcript like to show something ulikuwa shule, but the result slip yenye tuko nazo haiwezi convince ule employer ku employ, because most of the things hapo unapata umefelisha and yet you search for everything. Hiyo time yenye tuliingia hujapata result, mzazi tu analipa fee, na usipolipa fee hakuna exam utakalia. So mzazi hata ukimwambia anauliza sasa unaniitisha pesa za. Ni mateta Vice Chancellor wa University no Professor Romana Sothiambo etikaneirie namo no akauga ti mahitia mao kuona wira wao wa guthomithia arutwo aya ni marikitie, no mihango ya kumageria ni wira wa ruhonge ngurani. And the role of the university is basically to train, as I've said, to do formative assessment and prepare portfolio of evidence, what we call POE, within the guidelines of TVET SEDAC, which was done by the university. Athiĩte na mbere kuga atĩ kweherio kwa rũhonge rwa SIDAC mwaka-inĩ wa 2022 na mĩhang'o ya kũgeria ya gũtwarwo rũhonge-inĩ rwa NEC nĩ gũcangĩire harĩ thĩna ũyũ. By the time TVET SEDAC was abolished, the body had not released any examination results. Luckily, TVET SEDAC has now been reinstated in the new government. Gũcerithĩrio gũkũ kwa maumĩrĩra kũhutĩtie arutwo a TVET kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, na nĩ thĩna marauga werekeire gũkinya mũthia kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũcokia SIDAC na magacokerio wĩra wao. Meru University of Science and Technology has been in constant communication with the two assessment bodies, that is SEDAC and NEC, engaging with them multiple times to reduce the issues and ensure the timely release of the results. Akiuga nĩ maramenya kĩagago kĩrĩa arutwo aya maragerera. Professor Odhiambo eranĩire atĩ ta university matikũhurũka kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ o nginya matige arutwo aya nĩ mateithĩka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Moshisho Nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa mbunge ya Senate rĩa kũhonokia mũnini wa gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol thutha wa mbunge ya kaunti ĩyo kũhĩtũkia kũmweheria wobici. Arauga imwe cia ngucanio thirikari-inĩ cia kaunti iraumana na magavana kũrora anini ao ta ng'ethanĩri ao na ũguo makahũthĩra ma MCA kũmagagia, ũndũ ũrĩa na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ ũrahutia ũtungata wa thirikari cia matũũra mũno makĩria harĩ ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. Magavana huona kama manaibu gavana ni competitors wao ama washindani wao, na ndio unakuta kwamba wengi wanajaribu kuleta fitina ya kuwagonganisha gavana na naibu wake, lakini matokeo ya hiyo malumbano yote, uchochezi huo wote, ni utendakazi kuharibiwa katika serikali za ugatuzi. Ningependa kusema tusitumie kura za kutokuwa na imani kama njia ya kuweza kutatua mashindano ya kisiasa. Ninashukuru Seneti kwa sababu hiyo hatua yao ya kuweza kubadilisha huo msimamo imetupea nguvu kwamba Seneti yetu inalinda ugatuzi. Kũngĩ kuo makĩria ma nuthu ya aikari a mataũni ma bũrũri maikaraga icagi-inĩ cia mataũni, na nyingĩ cia icagi ici itikoragwo na cukuru cia thirikari, na aikari ti kaingĩ mahotaga kũrĩha ciana ciao nĩgetha ithiĩ thukuru mũno makĩria thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe kumana na thogora wacio wa igũrũ, na handũ ha ciana ciũrĩre thĩ cukuru cia gũteithĩrĩria gũkinyanĩria gĩthomo cia APBET nĩcio iheaga kamweke arutwo aya nĩguo mathome. Cukuru ici cia APBET nyingĩ ikoragwo broti-inĩ kuona itirĩ na mĩgũnda ya mĩako, na rĩu ene cukuru ici marenda matambũrwo nĩ thirikari, mũbango ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi yanjĩrĩirie gũkinyanĩria. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina nĩ aramũrĩka ũrĩa cukuru ici ikoragwo ikĩnyita itemi harĩ kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa cikaro rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri, andũ 7 harĩ 10 kaunti-inĩ ya Nairobi na mataũni-inĩ manene ma bũrũri maikaraga icagi-inĩ cia mataũni kũrĩa ũtungata wa thirikari ũtakinyaga. Kaunti-inĩ ya Nairobi ũtungata ũmwe wagĩte matũũra-inĩ maya nĩ wa cukuru cia mũingĩ, kuona andũ mirioni 5.4 matungatagwo nĩ cukuru 204 cia mũthingi na 60 cia sekondari na wodi 10 cia Nairobi ona cirĩ na andũ makĩria ya 35,000 o ĩmwe citirĩ cukuru cia mũthingi. Ona cukuru iria cirĩ kuo nyingĩ itirĩ na ũhoti wa kuoya arutwo makĩria, kuona nyingĩ cirĩ na arutwo makĩria ya 3,500 o cukuru. Cukuru wa mũthingi wa Roysambu o kĩrathi gĩkoragwo na arutwo makĩria ya 110. Cukuru wa Bondeni Kayole o kĩrathi kĩrĩ na arutwo 91. Cukuru wa Imara o Kayole kĩrathi kĩmwe kĩrĩ na ciana 140. O rĩrĩ rũhonge rwa ciana thĩinĩ wa thĩ UNICEF rwendekithagia kĩrathi gĩgakorwo na arutwo 40 kinya 45, na cukuru imwe cia Nairobi arutwo 109 mahũthagĩra kĩoro kĩmwe. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ na kuona aingĩ a aikari a icagi cia mataũni matingĩhota kũrĩhĩra ciana ciao mathomo thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe, ihoro rĩrĩ nĩrĩo rĩihũragio nĩ cukuru cia gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo a matũũra macio, cukuru cia APBET. Koguo basically APBET nĩ tuge nĩ ta giving back to the community, tondũ ti atĩ nĩ mbeca mũndũ akoragwo nacio, no ũiguaga biũ biũ as much as ndĩna mwana warĩha fees ya 5,000 rĩ, no njoe 1,000 ndeithie mwana ũyũ ũngĩ ũtarehota. So basically ũguo nĩguo APBET school ĩwakaga. Ĩroka alternative tondũ thukuru ici iria ciĩ thĩinĩ wa matũũra marĩa matarĩ na ũhoti mũingĩ cikoragwo igĩteithĩrĩria thirikari gũthomithia ciana iria citangĩhota gũthiĩ thukuru iria cia goro kana iria itangĩhota kũiganĩra thukuru cia mũingĩ. Kaingĩ nĩ hinya gũkũrana cukuru ici tondũ nyingĩ ona cikoragwo mburoti-inĩ o kũrĩa andũ maraikara, ikinyotora ciana nyota wa gĩthomo. Our children who are not in the public schools are not in expensive private academies. They're in what we call APBET schools, alternative provision of basic education and training. Unapata shule, Sunday ni kanisa, Monday ni shule, jioni kuna kesha, the next day there is a youth meeting, because we have not given the infrastructure. Successive governments have done bad to the children of Nairobi. Ciraumĩra tondũ wa the need ĩrĩa ĩkuo, ũkona ta rĩu ũguo ũkanyitithania ta plot, ta rĩu okorwo nĩ ta Sharp Education Center tunyitithanĩtie ta kũrĩa muona kwĩna junior secondary, tunyitithanĩtie plot ithatũ nĩgetha rĩu cigatuĩka ũkona irathi icio ci spacious na kĩ, no ũkona ciana icio ciĩ kũu nĩ comfortable biũ. School fees tũmĩtinagia biũ, ũkoria mũciari nĩkĩ angĩ afford kũrĩha, ũgathiĩ into his pocket, but ũkamũ-motivate ndakone tarĩ o ũguo, nĩgetha akorwo agĩcangĩra, ũkamũ-motivate kũrutaga kĩndũ kĩnini nĩ ũndũ wa irio. Na aya, number 2, mũciari ũcio okaga rĩngĩ ndarĩ kĩndũ, koguo rĩ ũmuoyagĩra mwana ena nil, ũtakwamba kũmwĩra atĩ kwĩna admissions ararĩha kana ndwĩ. Itemi rĩa cukuru ici cia APBET nĩ rĩnene ũũ atĩ kaunti-inĩ ya Nairobi cukuru ici nĩ 3300 na wodi-inĩ ta ya Njirũ ĩrĩa ĩrĩ na cukuru 2 cia mũingĩ, cukuru ici cia APBET nĩ 15. Rĩu ithuĩ tũgakamin tondũ mwana ũcio oka twambaga kũmahe uniform free, tondũ wamũtarĩra budget ya kũmwĩra thiĩ ũgũre uniform ndangĩ afford. Ũgacoka ũkamũria nĩkĩ angĩhota, agakwĩra ndĩna kĩna, nawe ũkamwĩra atĩrĩrĩ, nani ndĩna kĩna nĩngũkũhe. Rĩu mwana ũcio akaingĩra cukuru. So basically tũgeragia kũmĩ-make very very easy for the parent ũrĩa ũtarehota. Na to icagi-inĩ cia taũni ya Nairobi cukuru ici irĩ, ona Mombasa cirĩ o kuo. Wathiĩ okorwo nĩ ta ningĩ matũũra-inĩ ta Garissa, kũrĩa ũrona atĩ nginya aciari kana aikari a kũu matirĩ na ũhoti, ona thukuru cia APBET kũu ciĩkuo, kwanza kũu cikoragwo cirĩ mobile. Ũkona ũmũthĩ nĩ makua tent yao nĩ mathiĩ gũthomera hangĩ kũringana na ũrĩa kũrakiura nĩ ũndũ wa ĩtagwo nomadism, na ciana icio citũ nĩ ithiĩte na mbere gũteithĩka mũno. APBET yumagĩra thĩinĩ wa marginalized place, tondũ mũciari ũyũ rĩrĩa athiĩ gwetha nĩ athiĩ kũhũka mwana ũrĩa atigire nyũmba rĩ amũtiga nao. Koguo rĩu inyuĩ mwĩ community ĩyo ya hau rĩ mũkona nĩ wega ko hena gacukuru ona kangĩkorwo ke daycare, ciana icio ciothe nĩ irĩtigagwo hau, mũciari agathiĩ akaruta wĩra na agakora mwana wake safe. Cukuru ici cirerahĩra gũkorwo cikĩihũria ithenya inene kũhonokia rũciaro rũgima na ona gũtura mĩeke ya wĩra kũrĩ arĩa mathomeire ũrutani no matirĩ mona mawĩra. Thukuru ici cia APBET nĩ iteithĩrĩirie mũno kũrũa na crime thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ crime yambagĩrĩria ciana ciĩ nini. Rĩrĩa mwana aga gũthiĩ thukuru anyitana na group ingĩ na kũu nja, rĩu manjagia gũthugunda maũndũ matarĩ mega. Korwo tũgĩcabu ciana cia KCC ĩkoretwo area marginalized, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa KCC matirĩ cukuru wa public school hau, koguo ũkoraga ciana iria ciĩna mathĩna maingĩ different, rĩngĩ aciari maranid rehabilitation, nĩ tũrescuaga ciana icio. Na magĩthomaga CBC thĩinĩ wa thukuru cia APBET hena kiugo kĩretwo training thĩinĩ wa matũũra harĩa hena ciana iria hihi nĩ ng'ima na itirahota gũthiĩ na mbere na mathomo, hagĩaga na arm ĩmwe ya thukuru citũ ya gũcihe basic skills iria cingĩtũma ciĩrũgamĩrĩre. Gĩthomo kĩrĩa cukuru ici iheanaga nĩ kĩrĩa kĩheanagwo nĩ cukuru cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Na tondũ thukuru ici nacio arutani arĩa metagwo gũthomithia nĩ andũ mena wendi wa ciana, na no amwe aingĩ ao maumĩte o matũũra macio magathomithia ciana icio na wendo. Ciĩna na ti children's home, so ndũngĩmĩ confuse na children's home. Nĩ kamũtũrĩre ũnyitanaga nginya na arimũ ũkamera ũrĩa ũranyita mwana ũcio, nĩgetha mwarimũ onake aka-understandaga mwana ũcio kĩrathi na akamũheaga mentorship ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩra ũyũ wa cukuru cia APBET nĩ wanjĩrĩirie gũkũranwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ũndũ wa mbere toguo mũraiguire gavana witũ Sakaja oiga licenses iria iretagio thukuru ici ona rĩmwe thukuru ikaga kũ afford, no aroigire tondũ nĩ amenya biũ thukuru ici nĩ genuine na iraruta wĩra mwega, rĩu thukuru irĩrĩhaga license ya 3,000. Tũkoretwo na ciana citaratuĩka recognized public school gũteithio na capitation, na ciana icio ũgakora nĩ mwana wa thirikari o ta ũrĩa ũngĩ, na ũngiuga ũrĩteithagia wĩ thirikari mwana ũrĩa tu wĩ public school, Nĩ ũraga gũteithia ciana nyingĩ cira need ũteithio. He thukuru nyingĩ cia ABET citarĩ ciraheo registration. Gĩtũmi rĩrĩa ũrathiĩ kũrora maũndũ marĩa marĩ guidelines cia registration nĩ maretio ũhoro wa land, na rĩu land ĩragwo ĩka 5. Nairobi rĩ, nĩ ha ũngĩona ĩka 5? Kĩhĩri kĩa ambunge a mbunge ya bũrũri maugĩte nĩ megũteithia kũhetũkia watho ũrĩa ũgũtambũra cukuru ici cia APBET nĩguo cikũrĩkane kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Harun nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo obici ya mĩgũnda ya Kiambu nĩ ĩnyitanĩire na rũhonge rwa wathani wa matũũra na gũtabania cikaro cia mũingĩ makĩrongoreria gũtuithania ngucanio cia mĩgũnda iria ikoretwo kuo. Wabici-inĩ cia maabithaa a wathani wa matũũra cia Lari nĩkuo mũingĩ ũgomanĩte na ũkaheo mweke wa kwĩyaria na kũgweta mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo makĩgũmĩrwo nĩyo harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Charles Gĩkunga wa Kariũki auma gĩikaro-inĩ kĩu na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa Rari wĩyumĩrĩtie wabici-inĩ cia mũnini wa komĩcina wa Rari Kĩmende gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ obithaa a wabici ya mĩgũnda nĩguo mathimũrĩrwo thimo cia mĩgũnda ya gĩcigo gĩkĩ. Ene mĩgũnda matũũra-inĩ mamwe maugĩte matũire moragia ciũria na gweterera maheo taitũ cia mĩgũnda yao, no rĩu nĩ mahetwo anja na itũmi iria igiragia maheo taitũ icio, ũndũ ũrĩa mũingĩ gũkũ ũiyũkĩtie kuona nĩ megũteithĩka. Niĩ no ndĩmũthaithe mũgerie mũsolve, tondũ this is a matter of life and death. Hatirĩ mũndũ ũgaka. Okorwo mũtiũĩ mũndũ ũrĩa ũiyĩte gĩthaka haha, no hihi agĩkuire athikwo ho. But we will not allow anybody to build kana oke oe gĩthaka gĩkĩ, tondũ this is public land na tũtionaga recreation. Makoretwo makĩhoya kũreherwo wabici ya mĩgũnda gũkũ, no kumana na ũnyihu wa aruti wĩra wabici-inĩ cia mĩgũnda Kiambu, rĩu magakorwo magĩtabanĩrio cikaro ta ici nĩguo meitũrũre na macokerio ciũria iria itũmaga macira ma mĩgũnda mekururie. Nĩtũthiaga harĩa ũgakora harĩa andũ maikaraga haha nja, atumia maikaraga hau nja, na wathiĩ makoragwo marathiĩ magakwamũkĩra. Ũgĩkinya hau ũkamũkĩra nĩkĩ ũrenda, waiga nĩ cati ũkerwo nĩ 500 kana nĩ 1000, na nĩ ũkũruta 1000 ĩngĩ ya mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũruta cati ĩrĩkũ. Ndĩrenda mũtũthererie haha ũmũthĩ, ũrĩa cati yagĩrĩirwo nĩ kũheanwo, kana nĩ tũhũ kana nĩ kwendia, na akorwo nĩ kwendia nĩ mbeca cigana. Hihi rĩ mũgũtwĩka atĩa ithuĩ tũrĩ aikari a kĩrĩa a gũkũ Kĩmende? Ithuĩ mwoka na nĩ twamũhe gĩtĩo mũno na mũtũteithĩrĩrie, tondũ nĩtũnogete nĩ gũthiĩ Kiambu o hĩndĩ tigiti, o hĩndĩ ndagĩka, o hĩndĩ maũndũ maingĩ. Kũringana na MCA wa Kĩnjabi Nyũtũ wa Mwere, thirikari ya kaunti ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtuithania ngarari iria ikoretwo kuo ciĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda nĩguo arĩa mabatiĩ kũheo taitũ ciao maheanĩrio rĩrĩa wabici ya mĩgũnda ĩgũkorwo ĩkĩheana taitũ ici kũrĩ ene mĩgũnda Rari. Mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũrehe kĩhonia, na nĩkĩo tũmetĩte andũ aya a mĩgũnda na matuĩke ma gũsuluhisha maũndũ marĩa mothe me gũkũ kuma ground. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmende, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo nĩ ene UFAA nĩ rũragũcerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm. Twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Twacokeria tũgũtwara iharo nĩ tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maregariũra gũkũ. Kĩama kĩa volleyball bũrũri-inĩ nĩ gĩtabanĩtie mathomo ma kũnora macoach a mũthako ũyũ mwena wa Embu nĩguo mataũkwo wega nĩ mĩtaratara na mawatho ma mũbira ũyũ wa volleyball. Macoach aya mathomithĩtio njĩra cia gũkũrana taranda na iheo cia mũbira wa volleyball rĩrĩa athaki marĩ o ethĩ, amu rĩrĩa makũra matikoragwo na mayũ na hinya wa gũthaka ta rĩrĩa marĩ ethĩ. Macoach aya nĩ mahoete ũteithio wa thirikari na nginya anyiti itemi angĩ nĩguo kũgacĩrithia mũthako wa volleyball matũũra-inĩ. Rĩrĩ abithaa mũnene wa mathako thirikari-inĩ ya Embu eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya kaunti kũhũra njeki mathako. Changamoto kubwa kabisa ni kwamba hatutambui wale wenye vipawa, wale wenye talanta mapema. Wengine wanaachiliwa mpaka wakati ambapo wamekomaa, na unajua mti ukishakomaa huwezi kuupinda, ukiupinda utavunjika. Tungetaka sana, ningetaka sana kama waziri wa michezo kumshukuru president kwa kupata muda wa kuja kutoka Nairobi kuwapa nguvu na kuwaambia watawashikilia ama watatushikilia kama Embu County kuendeleza hii michezo ya volleyball na michezo mingine. Hongera kwa muthaki wa mathako ma kũrũndana kuma bũrũri wa Kenya niwe Mark Omumasaba nĩ arahoteire Kenya mĩndĩra ya fedha mathako-inĩ ma Africa Beach Games marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tunisia. Omumasaba arahotire Johannes Grobler wa South Africa na seti 3-0 thutha wa kũmũrũnda maita 3 kĩrũmanĩrĩrio. Ũhotani wa Omusaba ũramũteithĩrĩria kwĩgatĩra tigiti wa mathako ma beach ma thĩ yothe marĩa makaharĩrio mũciĩ wa Bali bũrũri-inĩ wa Indonesia. Kenya ĩhotete mĩndĩra 2 cia fedha, ĩrĩa ĩngĩ arĩ ĩrĩa yahotirwo nĩ timu ya airĩtu ya handball. Ngucanio 4 cia raundi ya quarter finals cio irathakwo mbĩtĩka-inĩ cia tennis ya Eastbourne kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Francis Cerendulo wa Argentina arathaka na Zhang Xinchen wa China, nake Mackenzie McDonald wa USA athake na Michael Yama wa Sweden, nake JJ Wolf na mũrunawe wa USA Tommy Paul megũthaka cihanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Faina wa mbĩtĩka ici ngathakwo tarĩki 1 mũthĩ wa Jumamothi. 7-6, 7-6. Thama cia athaki kuma timu itiganĩte nĩ hĩndĩ inyitĩte thing'a gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya o timu ĩkĩongerera wathi wayo kũrĩ kana athaki kuma timu ingĩ itiganĩte. Timu ya Arsenal nĩ ĩrĩkĩtie kũgũra mũthaki Kai Havertz kuma Chelsea na mũigana wa bilioni 11.5. Nayo timu ya Tottenham Hotspurs nĩ ĩgũrĩte mũthaki James Maddison kuma Leicester City na mũigana wa ciringi bilioni 7.7. Timu ya Chelsea arĩyo yendetie athaki aingĩ kĩmera gĩkĩ kuona goalkeeper nake Eduardo Mendy nĩ endetio kũrĩ timu ya Al Hilal kuma bũrũri wa Saudi Arabia. Icio nĩcio riboti cia iharo iria tuma nacio riboti icio ikĩharĩrio nĩ njamba ĩgwĩtwo John Kata wa Njohi. Namo mohoro ma Inooro mĩaraho hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro macio mangĩkoma mũkĩra wona cihana thaa 10 thĩinĩ wa matemo na wona cihana thaa 1 na thaa 3 tũgũkorwo na mohoro makĩria. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitana ithuĩ na gũtwĩhokera mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Niĩ ũngĩnjĩta Mũriũki wa Mũcoki nĩ ngwĩtĩka. Gĩa na mĩaraho mĩega.